na mimi nawashukuru wa Kenya, watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku wa kuamkia leo sehemu ya Gashie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja. Hapo ndio tukaomba mahali tukacharge simu. Mukuoĩ wa video nĩguo wĩkĩrĩte wĩira kuonekana kwa anake ya erĩ a nyina ũmwe nĩo Aslam na Jamil Longton thutha wa gũkorwo marorĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kũringana na ndũmĩrĩri iria tũrĩ nacio, erĩ aya marahingĩrĩtwo nyũmba ĩrarĩ na nduma kũrĩa marahũngagwo mahũri ihinda-inĩ rĩu maranyitĩtwo mĩgwate. Matarĩirie maraheagwo irio o thutha wa mathaa 36. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya anake aya na arĩa twaranĩirie nao, maratarĩria ũrĩa mekorire mwena wa Gashie ũtukũ wa gũkia mũthĩ wa gatano. Brangu Jamila alinipigia na simu ya soja. Huyo soja alipapo soja alifunga gate. Akibla anasema walidropia kwa mlima, kuna hii mto inakwanga hapa kitu kidogo Gania Magitishuri hapo. There's a river hapo, ndio aliambiwa simame kwa kichuchumai na angalie hiyo mto. Na sasa walipoangalia mtu akafungulia mkono, wakika hapo simu yao na shilingi 300. So kaambia ndio transportation itafika Kitengela. So wakati wamefungwa bado uso, waoni palio yote na mdomo. Sasa ndio kutoka hapo wakaanza kutembea, wakaenda wakapata hapo na estate kuna soja hapo. Wakaongeshwa kusema ndio wachajie simu yao, alafu wanaomba wapigie familia wajulikane wako sawa. Nake mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Bob Njagi arekereirio thaa 5 cia ũtukũ kũrĩa ambĩkire thabarĩ o nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa acokire kwaranĩria na andũ a bamĩrĩ yake na agĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ wa gũkia mũthĩ wa gatano. Ithe wa Njagi tũkĩaranĩria nake na njĩra ya thimũ. Akijua kama saa 5 akafika police station karibu saa 6 ya usiku. Police station gani? Tigoni police station. Okay. They called the family. And the family picked him at around 1. Atatũ acio marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani mbere ya famĩlĩ yao maranĩirie nao kũhĩtũkĩra mawakiri yao. The coincidence of the Inspector General of Police choosing to come to court today and the people we have been fighting for them to actually release their whereabouts, reveal their whereabouts, are also discovered the same day. So that's a question that we place to the Inspector General, the Deputy Inspector General of Police, and of course, as members of the public, you can fill in the gaps. Igoti-inĩ nakuo ũrĩa ũrarĩ mũnene wa borithi wa ihinda nĩ akanire kũmenya kũrĩa atatũ acio mararĩ. Bob Njagi anyitirwo mĩgwate arĩ ngari-inĩ ya matatũ rĩrĩa ainũkaga gwake mũciĩ barabara-inĩ ya Mombatha mwena wa Mlolongo, kũrĩa nake Aslam na mũrũ wa nyina Jamil Longton manyitirwo mĩgwate mita nini kuma mũciĩ-inĩ kwao. The Longton brothers and Njagi will appear before court, demonstrate to court where they have been within this period we have been in court, who was holding them, what they were held, why they were being held. Anake aya matinenda kwarĩrĩria maingĩ ma marĩa marageragĩra kũrĩa marahingĩrĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tumeachiliwa leo yani masaa kuamkia